maraigua hari undu Ngai umekeire mabatie gukwira ni wega na tondu Ngai we niwe ui na oneo moyo uri makenetie thayu uri mahete gikeno kiria kimageneire wega Ngai umatungitie ni ndagucokeria ngatho nawe Ngai amukira igongona ria uria ngatho kuona ni umekite wega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu ona Roho Mutheru. Amen. May God bless you na kile ambacho kimefanyika katika maisha yenu kiendelee kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asione makorofia mathiaga kwao, makorofia mathiaga kwao nayo mboga ethie na Mr. Charles umuthi goko kanitha ino ndirika ya no njithi goko ndire kindu kigeragio na thutha umuthi urugirwo mboga na tukarati iki ni ngumuhira niki itubebe tucua o kwa bishop aha naho imwe ena tubebe tungi tucua pembe angani ciingiha hena karenge karenge gathiaga na ndungu nukuigira ndungu haria karenge gathiaga na ndungu njui gitumi hena tuboco he mundu urimite tuboco no gakuruta toke kamuhuro hena tuboco tania hau kinya andu Ngai magatugagwo atumia ni nywe ndira gucokeria na ngimucokeria inyuothe ndimucokerie ngatho aria mwaingirire mbathi na mugioka na ikuru kurethia kuhurukia kamwana gaitu Ngai aromurathima. Rugama Kate Jijo uyu mamu wao ni ahurukite andona wina hinya muno ukite githomo and that is uguo niguo ndiroiga na Kate mamu wao ni arikite kuhuruka na kahurukio Wednesday uria gwitagwo All Kalau ndamuthaitha tondu ni mwe mundu uyu ni aikarite na ithuĩ gũkũ na agatungata munyitirire mutumia uyu na mungikahota kumutwara ni atwarwo kanitha witu woneke umuthi mena memorial aria Bruce Springs nigetha magiethe mucumari nie ndikota guka nie personally no nigutumana tondu he andu dauma haha hena igongona ndirateng'era Kitengela no nigutumana na nigoka mathiku ni ukanyona. Are we together? Ni ukanyona tondu ni tugutiite na gutigwo ti kwa mundu umwe na gutire mundu utagabatara umiririo. Dagitari kama ukagohe boss waja mutumia waku ni twamwamura ni tabitha riu umuthi urarugirwo ni tabitha umuthi no muri akime mukimo na ndakarute gitamba kia hoi agukimira naguo bosto o kirugirwo na kindu ke bebe ni wa kanitha no kaino katauma mugunda ita Pigi ukau nengarua ukahiramu ni ukenetie wiki ino aguhe boco no waku boco ni ciake no ikitie muikamba na muri ya muthukoi ni wikiragwo boco akorwo ndurarugirwo muthukoi basi nduke ke bebe haya
Bebe kana nĩ ciaingĩha ciaku nĩ waneo mũgũre ciaku ndũnetwo bebe na boke makorobia ya mĩkĩrie bebe-inĩ nini rĩmwe ndikuaga tondũ nĩ kũũru kuaga nĩgetha ũgakĩrathimwo ĩtiguo nĩkĩo rĩmwe kuaga tondũ rĩu maheire bishop na ngwendaga akarĩe kĩothe atĩa nĩkĩo ndigagia kamũhuro ti ndũkĩmũtwarĩra no aumĩre ũrĩa nyumagĩra Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega Ngai ũcio ũngĩ ũmwĩre back to the women service mwĩre kirĩrĩria o hanini atumia mena kaũndũ kega kwa hivyo nafasi hii na poleni nĩndoa ihinda inene tondũ nĩguo atumia marendaga ndĩmamũrĩre atumia na ndĩmaiyũkĩrie ciana kwa hivyo Mungu wetu awabariki na awatende mema back to the women service. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili wewe, unastahili wewe, ewe Baba, ewe Baba, tunakuinua kwa wema wako na fadhili zako. Tuseme nini mbele zako? Unastahili wewe, ewe Baba, unastahili. Kazi umetupa leo, hatuwezi peke yetu Baba, hatuwezi peke yetu Baba, unastahili. So tusaidie, chukua ushukani Baba, kuabudiwa unastahili. Amen, amen. Washa tumkaribishe Minister Koi aendelee kutoka hapo katika jina la Yesu. Tumpigie makofi mazuri. Bwana asifiwe. Ai, mwathani arogocwo. Atumia tokirai. Tumia ngoria mwĩnaku nĩ mũĩ iheo cianyu kuma hĩrĩa kĩambĩrĩria. Tumia mwĩnaku ngoria mwĩiraga nĩkĩ, imwĩhothagia nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Karibuni sana. Tuikare ithe. My bishop and our mom nĩngũtĩĩka mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩkena mũno mũno mũno. Nĩngwenda atumia to appreciate bishop witũ na our mom. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Ona tũngĩhota kũmaugĩra ngemi tũmaugĩre nĩ tondũ nĩtwĩkĩtwo wega. Ta imagine ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere wa kũheo kiumia gĩa atumia. Nĩ tũmũ appreciate. Tũrarĩ o haha rĩngĩ twĩna women conference. O ithuĩ no ithuĩ tũranjĩtie. Nĩtũmũhũrĩre rũhĩ rwega mena our mom. Thank you so much. Bishop, tũtiroya ũndũ ũyũ wĩ kawaida. Kuma harĩ our mom na charity. Tũtiroya ũndũ ũyũ wĩ kawaida. Atĩ tu nĩ ũrakirire tu na ofisi yaku. Ũrona tu nĩ wega mũtumia akorwo agĩtungata kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũĩ kũrĩa twaumire. Twambĩrĩria kanitha wa JCM. Niĩ ndiakĩraga stairs ga kerĩ.
tondu tureretwo ati mutumia ndabatie kuranga nginya kigongona. No bishop witu ni ukite ugacenjia ugatuonia atumia no tuhote gutungata Ngai na tutingihingĩrĩrĩka ni tuhure iruhi. Kanitha witu bishop witu ni atuonetie no tutungate ta atumia na Ngai witu agocithio ni undu witu. Ithe tiguo ndimu welcome muno thiini wa service ya umuthi. Ni njui time ni thiu no ti thiu ni tondu bishop witu ni atwika wega. Ithe tiguo rekei tuma appreciate ringi na wao mam. Tuthiete programu-ini itu na ni tondu ni twaikara muno gukuhoreretwo muno na tukirite muno. Ndirenda twambie na presentation itu ya mbere tukwambiriria na over 60 ni tondu mama Irungu ni akena na mungiri haha ndirahe andu kifungo kimwe na chorus ni mwe bishop itu ni akenaga muno ni tondu wa 60 and above. Koguo mungiri kigongona-ini na rwimbo rwanyu rukanjia na tuguthii uguo na ihenya ni mweke ta mama Irungu riu kigongona-ini niki tuhiuhe. Karibuni sana. Kifungo kimwe na chorus mwakiria ngamurenga nigetha tuine ithuothe na tuigue ni twika akurugamirira ikundi citu. Karibuni sana. Rekei kanitha tu appreciate atumia aya. Ngai amurathime muno. Karibuni sana. DJ sijui wimbo yao ilikuwa gani, lakini uria wina rwimbo uria ramatongoria agere gukinya haha. Karibu sana. Jesu jikaria mote-ine gĩthima-inĩ kĩa ũtugi erwo kuonania rumaga korogotha mote-ine ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo wa rũĩ ndebebekaga mote-ine Thank you muno. Nitumwendete muno na uria mutongoragia mama Irungu tunawapenda sana. Ngai witu amurathime. Tuguthie gikundi kiu kingi kia Widows na nigetha tukorwo tukihariria. Widows mekumwo thutha ni protocol, koguo tuthie uguo na ni gifungo kimwe tukarikia nigetha tuine ithuothe. So Widows mungiri haha, karibuni sana na rwimbo rwanyu. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. Ladies and gentlemen, this is